Kwiragwo gweterera ati kuinaina na riu wetereri wa Aikari ya Kimandi kaunti-ini ya Kirinyaga ni urikitie kuonania maciaro thutha wa bara iria makoretwo metereire guthondekerwo kwa ihinda ria miaka 50 kwambia gwikirwo rami. Barabara ino ya Rutui guthie Kangaita iria ikoragwo inyitithanitie itura riri na tauni ya Kiruguya ni kuhingura mieke mingi ya biacara iria ikoretwo ihotomete kwa ihinda iraya ta uria Joyfrey Kangangi uria ni muikari wa guku aratariria. Guku ni kundu kwa kurima na andu ni marimaga indo nyingi, kahua kuruta kahua migunda gutwara mafactory maria me hakuhi, akorwo ni nyanya miciri ni kota kumira gitwara thoko, indo ciothe cia kurima marigo ni turimaga maingi muno. Kwa uguo ni ketuge na njira nguhi ni kuhota gututeithia muno kumiria indo cia migunda guka na gutwara mathoko. Number 2 gutwara kutus Kiruguya kana Kagio, hata Kagio tunapeleka. Oho ni matariirie mathina maria manahitukira ni undu wa barabara ino muno makiria riria kwaura kuona Aikari aingi a mwena uyu ni arimi indi makoretwo makiremwo ni kumiria magetha mao gutwara thoko na ringi arwaru makamakua na wheelbarrow kumaroria thibitari. Ndi ndona barabara ingi tena guke arami tuturite ndoru-ini turatura ngari citu ria koma micii kwene akuria gukuhi na ningi kura mundu ena kuu thiini nja gukinya mucii no thina mutheri. Arwaru nao marakona thina no tumaigirire wheelbarrow tukimatwara cukuru tukimatwara thibitari Anne Waithira uria ni MCA kaunti-ini ino ya Kirinyaga ni augite barabara ino igukorwo iri uteithio munene kuri Aikari ya Kirinyaga amu ni kwambatiria uthii wa na mbere wa mwena uyu. Na riu umuthi barabara icio ni itwikite cia guthondekeka na ikahingura opportunities nyingi cia biashara. Koguo no tuge ni tuonete utheri na tukona tugiteithika muno makiria ni leadership iria twinayo ya county government na ya even assembly ya Kirinyaga. Ni tutaithanitie na tukaruta wira twi hamwe na tukahota guthie na mbere na maendeleo. Barabara ino yarikia guthondekwo giki nikio gigukorwo kiri kiambiriria kieru ki Aikari ya mwena uyu wa Kimandi Kirinyaga. Handu-ini ha Kameme TV getwo Nduta wanyu the